Itũũra-inĩ rĩa Gaciĩ, Kiambu County, mũciĩ ũyũ ũkirĩte ki. Hihi ene kuo makĩgeria gũkuũkĩrwo nĩ ũhoro wa kĩeha ũrĩa ũmakinyĩirie wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwarĩ wao Carol Ngumbu. Igeria rĩa Inooro TV kwaranĩria na andũ a nyũmba ya Carol rĩaringa ihiga ene kuo makiuga marekwo macakae gĩkuũ kĩa mwarĩ wao ũrĩa moragirwo hamwe na abitha wa IEBC Chris Musando. Ndagĩka 30 kuma mũciĩ gwa Karo, itũũra-inĩ rĩa Mũgũga Kikuyu o Kiambu, nĩkuo mĩĩrĩ ya erĩ acio ĩronekanire. Aikari a mwena ũcio makiuga ti rita rĩa mbere mĩĩrĩ gũteo mũtitũ-inĩ ũcio. Gwa kahinda ga kiumia kĩmwe, mĩĩrĩ ĩtano nĩ yonetwo gĩthaka-inĩ kĩu. Nĩ gũteagwo andũ na magoka makoywo oro ũguo, magoka makaigwo, ũkaigua nĩ honwo mũndũ, no ta rĩu nĩ kũraikarangĩte hanini, no twaikara rĩ, tũkaigua he mũndũ woirwo, tũgaikara tũkaigua he mũndũ woirwo, ona rĩngĩ ti a gũkũ tũtimoĩ, moywo magagĩthiĩ. Acio rĩu mararora mĩtitũ KFS na KEFRI, nao magerie okorwo nĩ gwĩkĩra security nginya ũtukũ ĩkĩbangwo kũgĩe na security ya ũtukũ. nĩgetha mathĩna maya mathiĩ manyihanyihĩte. Aikari nĩ morĩtie borithi kũgacĩrithia ũgitĩri na gũcarania na arĩa maroragana magacoka magate mĩĩrĩ kũu. Thutha wakwa nĩho mwĩrĩ wa mũtigairĩ Chris Musando wakorirwo ũtetwo mũthenya wa Jumamothi, ũndũ ũrĩa ũtigĩte Akenya na kĩũria kĩa nũ woragire Chris Musando. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũtitũ wa Mũgũga kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wangarĩ wa Njoroge.